Noria gwikatia ini gitondu ciugo cia kanua citiraigana yes ukwira maria Ngai wikite atia onjekeire gitondu Jehova no agithiite na mbere twikire maundu manene na motugi agathia turorete na ritho riake riatha agatuiguira tha tondu ti kwagirira by the way ona ti gukorwo ati turi ohigiriru ona ugakorwo ati kata ati we kwanyu ati by the way nikuo kwari na ogia njata atenyumeta family-ini ria ona ku family icio ciumite andu cukuru na maundu maru maikikaga ku niguo koguo ri ni tha cia Ngai na utugi wake niguo wikite atia utukinyetie haha na niguo tũgũithia na mũthuri wetagwo Ndicho wa Njuguna alikuwa ameniambia nikusalamia sana ngagithika muno ni omena uigiririki rita riri wa gwitigirira ati ni maturithiria ciana cia ihĩ ni na macierika ni acio matirakiruira haria St Peters haria Gathage tiko maragika ati hau ni hega ni acio tio makirite na uigiririki orocio no okire kuhuthia riri kuhuthia maundu tiguo tondu tene ihinda ritu ri mundu ni agiikaga ni ukugieka tondu riu ri maruite me hamwe ri ni hokaga wega tondu na kira kirakihanirwo hamwe koguo macokani hamwe hakorwo hehego na muno makiria tondu riu akorwo ni kirira tondu tariu mahinda mariho mari mateneri na nikio wonire hagia na gap ino na mikore ingi nawe gituika ni atonyera gukatagati-ini ri ni tondu wa riri tondu kata watuika ati we no waruari ukuruira gathingira kare urakire ucoke otirwo ni mundu ungi riu nake wina maundu utari na ukisasa ona ti ukisasa by the way ni mundu utari no menyo na uhigiriru wa kumenya niki kirathie na mbere ucio niwe watuika mutiri waku ringi na ringi wakora na ku introduce dawa-ini cia kurevia ku introduce vangi-ini thigara ugicomoka hau maundu mangi matari mega na magiriru no tha ici andu acio ciana ici kana ihe ici citu ituikite ati tariu andi cianyitwo ni athuri iheo kirira ciana ici imenye thahu niki imenye migiro niki imenye ciegau ni ndu maundu macio mothe matuike ati ni mamenya undu ni ukaga wega tondu riu ri twambiriria kumahe kindu gitagwo foundation foundation ikumaka nigetha ona mamenye atiriri riu mundu ni atiga gutuika no let me tell you one thing ni hari maundu mathomithanagio ni kirira na tareka gwira guteithie muthuri uyu gwira atiriri ona kwa muthungu ndokire ri maithe maitho no mangirathie kwa Ngai no mangirathie by the ndukanaine no mundu ati matingirathie tondu na mbere ya muthungu no mahoyaga Ngai no matake wira gwati nake mugikuru ahoyaga muti kwanza waiguaga mathiaga makaruta magongona na igongona riria rutaga riria kinya maruta riria kinyagira Ngai stailo ya mahoya yacenjirie tukiambia gwikana ritwa ria ithe no anyita no tha ino yaturaga ikaga atia yugagwo no anyita muko no aturagetanaga na iguru na agetukwo ni Ngai wake o cietikitie no aturaga amwitikaga koguo ri no stailo yacenjie tikuga ati matiathiaga let me tell you ona maundu maria mathomithanagio kana maria mari maugikuyu maria tukaga twikirire maugikuyu ri macio me maika makiri maiganu muthuri magutware kwa Ngai ni maiganu by the way values iria ciari na mugikuyu ciari njiganu tu cia gutuma ugathie ikenero let me tell you gwira atiriri mahinda maria marariho magateneri miaka irio tutarakiria ciari na no turagithoma na tukamenya na tukahogoya na kurimira kirirari no turamenya ri ni ati uhoro wairu andu ari uhoro wa itheru it was a transition na itici no cio muthungu okira gitwira atiri kwina passage of right mwiko ni akurikanite na akamenya tene atiriri mwana aciarwo ri oko ni kahiri akagirwo ngemicigana ithano ndao tari oro right of passage ira murathomithagio ha thukuru tari maundu mageni na githungu tari maundu muthungu okanamo muthuri atutuaga bara muno athikiriria mugikuyu ti ariri ni amenyete alikuwa anajua no anyita ati he mwana uguciarwo na mwana ucio aciarwo ri either tondu gutiakire na skani ri either ni kairetu kana ni kahi muthuri uria ethingira haria ri mutumia yake akiheo kana ri tondu gutiari na thimu ri ni kwari na uria eko informwo no woka na thuri mahiko matingiathire thingira kuria mutumia aragiciarira riu inyu mutinda ukiria mukoya video na YouTube channel aide mwire mutumia waku akiheo mwana we au na YouTube channel ati murenda kuona ati live uria guthia na mbere ati akani urangaki subscribe akagwire maundu mage you see
muthuri ethingira haria nwanyita mutumia nanyithirwo ni ruo rwa kuheo mwana atumia aria angi magitagwo akunga ni mokire meha na ni moikaine nia na mehau nwanyita na tondu muthuri ti wa gutinda ati ena YouTube channel wethingira wake nwanyita ethingira wake mode of communication ya kumenya no woka yari ngemi aigua ni nyari akamenya ekaire yo ni joy out right nwanyita out right ni amenyaga nwanyita kuma hau cingiringwo 5 akamenya kau ni kahi akamenya ni njamba ya gwake ya gwa bururi nwanyita onda ngitinda ngiuria ciuria asa tuthinda ngiandika SMS ya uniambie tu immediately kakikuja uniambie nikatugoka ena ruu asa wanyita mubango wari mukinyaniru irua ria ugikuyu nwanyita riari na emphasis yari nene muno makiria ungihoya kirira kuri atonyi ni megũhota gũgũtarĩria magũtarĩrie wega muno wambitie na kigoci na ari angi megũgũtarĩria wega muno uria irua ria gikuyu ria thiaga tondu riari na emphasis yari nene muno na githomo kiari kinene nwanyita ungihoro wa hiki nwanyita uigua ngiro kihura huru haha uguo ni kanitha ya muthungu andu mahikanagio ria mekwenda mungi mahikanagia mena mahu magitiganaga angi ati ni foco nigetha ati anga mandikwo indo hamwe ngatia maundu bani ego-ini uhoro wa hiki ndwari wa itheru asa ndwari wa mucetho muthuri uyu na ni hari na utaratibu wa gwika atia wa gutuika ati ugigatuika ni watuika ni wahikania tha ici ri uracemania na mundu mukamenya nake meri 3 kanitha-ini mukanyitithanio ugacoka gutinda guku gitwira mundu ucio ningi guku na ulijuaje anakuaga athira guku ukihuyuka ni uthira kuhonjwo guku YouTube-ini ukihona mwanake etagwo Ngugi wau anga Ngugi MC anga Ngugi Karanja MC no rakohoja wamenyirie ati akoragwo wa huro mwe ni guka ndambiririe kuona riria oka muciaga kwa tari na interest na ni gutiari wana ta ucio utiare wana ta ucio muthuri asa to ni utaratibu wanyita utaratibu na nä ihiko ciarumaga na igatura no kaigua na rikio gwaturaga kwira gwatiriri ati mundu ucio ati riu ni akura ngia ya rivathi angitiko ni mwakinya hau ha gwika uhikire ndangicoka ni hinya muno ati ungiguira kuri andu marahikanitie maratigana no na ngurario no wona atukiguraria atumia athuri na atumia makora gikuyu-ini hakoragwo haria mutahikanitie mutaikaranitie ngurario hau on the early stages cia muke prepare nigetha mwike atia muikaranie riu tha ici ri kindu gikuyu atekereire muno ri ni gikuo na nikio nyonaga thikũ ici nikio kioetwo gikora kiu nikio gikoragwo gi sawa biyo nginya kanitha ikoragwo igitigirite ngoyaga na gikunda ndina gikunda naroraga uria hana ukaiga ucio ni witu na hiti akiona ku wacoka muthie ndi sawa no ngiatekereire na nikio thikũ ici twekereire muno makiria uci ukarora ukona atiri maundu maitu mathiite ta magarukanite maundu maria ma bata na maundu korwo na ndigukuhitha kata korwo tari gukorwo ni uhoro wa kihiko ungiharirio kihiko kia Mugikuyu gutuikete waikara thi uhikithio mutumia aku kiugikuyu mabio I'm telling you mugutu ona gutikakorwo bara thiini wa nyumba kuma o haria hakuhana kuma hau mukite uguo mukite kumenyana ati gutuike watwarithiririo makinya maria magirire ma Ugikuyu ni nake akorwo nake ni Mugikuyu nigetha ningi wakinengerwo ri gwatuika ni mwaneana kiria aciari ake ni maneana nyanja ya kiria ri inyanja igiri cia njohi ri imwe na bibi na imwe makara ri ukamenya ya bibi niwe gucoka tiniketi ya makara maundu mega maundu very sweet by the way I'm telling you by the way let me tell you na ndigukuhitha nie ni njui ati no hariumira andu
aumire andu mekurera ona ciana ciao kirira haria kirinyitira thinga ni kuri andu mekurera ciana ciao uria ciana ciaguo ni kurerwo na ugikuyu uria waguo kurerwo ono ko ndugakinya igana kwa igana ni ugakuhiriria ito tukire na maundu maingi mane mathiite matucenjetie ono ko ndugakinya igana kwa igana and I'm telling you andu maigara maica mega muno matari bara matari ngui matari jogitano ono ko ni ciana cio cienyewe riu thaa ici tau no ko ciaku icio ciaku igire cietereire uringe thi tirara kire ke hau ono keiguaga cie cikirana ngari ciaku keigua ira ngari ndi yaku na turi uraku uri muoyo atapana hiyo sio yako na maigano waro aria maragana indo ciaku angiona mara no gukirita marakirita kuu ni kwigaira maregaira no anyita so unless we bring back the values na kure values ni uhoro wa kirira tondu let me tell you andu maririo tamakane mathikagiriria andu maririo ni maiguaga andu maririo nawe umahe uhoro uria waguo kuheanwo uhoro uria wama utuike ahunjia tare kana nabii na arathia maundu aria mari atene Jeremia aria matamuiguire ri kiria kia makorire no kia makorire Isaia aria matamuiguire ri kiria kia makorire no gekire atia no kia makorire na waria mahotire kugarura njira ri maririo ni mundu gwitwo Ezekiel ri na ni mahotire gwithara kuma kinguki na mutina uria wari mbere yao wanyita it's simple as that no tutingituika ati turireraga ciana citu na ugithungu othe kuma haria ati ndi githungu nginya uhikinde nginya makimenya na nginya uhiki wao ndakwira atiriri na let me tell you wona mubango wa Ngai uria wari mubango mwega mwana atana ciarwo enda ya nyina wanyita atana ciarwo enda ya nyina mwana ucio akoragwo na ritwa kuringana na ugikuyu okorwo ni kahi menya muratu au nditiguo okorwo ni kahi uramenya ni baba wanyu ani mama okorwo ni kairetu ni mamu wanyu okorwo ni ciarite baba wanyu ni baba waku uria ni uramenya uguo okorwo gutire baba uramenya uratu au muru wa nyina uria mukuru ndi uramenya outright no uraciarwo ucio niguo ugikuyu uria Ngai abangite kuma tene nwanyita koguo hatiari na kiuria hatiari guthie gwetherera aca hakuna kwenda kutafutiria ona mareta ciana maritwa mangi taru iria cia mutumio waku witagwo ria Johanisi ciana ci uri utakinyita maritwa magi kumeho na matiathire gwetha maya mangi methagwo kiria-ini guku ma interneti na thinema-ini nwanyita hau niho Ngai ambaga kuhera kindu gitagwo riri your tribe akuhera hau ona tene mahinda maria mari matene ciana cia Isiraeli mari tribe 12 wanyita koguo haha tiari we muhe kindu gitagwo ruriri rwaku outright wanyita mwana atari muciare aciarwo mwangana ni kairetu ri okorwo ni ndi muragiciara wa mbere ri ndugugitua maitoguo ndetiguo nyina wa muthuri yako ari hoko tiguo wagita mamu wanyu uria we wakigia mwana gaciarirwo mucii ri notification ya mbere ri ni cibo uhuragirwo thimu mwire cibo kama njati riri kura kwa muthuri uria witagwo Kiboi ri ni kuraciarirwo kairetu wanyita na cibo eno hoti wa nginya na maratathi ayorie nigetha uheyo birth notification hau wanyita gaciarirwo thibitari ri outright wina birth notification no menye tigagwo i open kana ciaku wandikaga marito haria iguru tigagwo haria iguru tigagwo haria etari ritwa wanyita tondu nayo thirikari ni we atiriri no munyitwo ni ngoma muhitanie thirikari ni we uri kuri saitani tikio gatigagwo guo koguo mwana ucio ri kuma kweheo kindu gitagwo ruriri rwake athiaga the next step kumenywo ni thirikari iria iho wanyita igeka atia ikamumenya ikamenya atiri undu ta nganja mwana ucio eho na ni aheo kindu gitagwo birth notification wanyita akiuma hau ri akiuma hau tiguo riu mugiciragia kana ni mukumutwara kanitha-ini kana egutuika muithiramu kana egutuika mundu wa thai kana nwa witagwo atia ino itagwo kenda muiyuru kana itagwo atandai kana kumutwara kwa iyo mumenyaga mubanga ya mulaciari au ni competition yukaga gogo gutire na competition urore ruriri no competition thirikari no competition haha uri mugoka kugucania kanitha kaingirira hau no uge kana gaka ni gaitu
thaino yuge ehe gaka nä gaitå garatwarwo kanitha-inä muithiramu no okege atä rä gaka nä gå tirä må ndå tangä kirä rä u hau gwakinya nä religion gå tirä må ndå tangä kirä so it comes fathered wä mwä kä ra-inä wa maå ndå rä u kuma må kamenya må kå må introduce kanitha å rä kå kana må kå må twara kana må kå må twara kå rä a må kå må twara that's upon you now wanyita å cio nä guo å taratibu wa mwene nyaga rä u kuma hau twagä cokire rä u tå gä gä thå ka especially ithuä agä kå yå nä kuona ta rä u karä tu ta gake haha kangä caitani angä gateithia kage kå hika tondå ti ngai acoke kaheo kana nä må ndå kana kau kahä kau gatuä nä gakå rua wanyita nä wona harä a kangemi ngoroba ya kana okona må riå ndagĩtarĩ thondekera ũyũ tokana maecani na tondũ rĩu ndũgĩtuĩka cingoma takĩrĩ ũru rĩu ndagĩtarĩ ndarĩ na kĩrĩra ona ndarĩ na mũndũ aroria ona arĩa aroria rĩ ai onao matirĩ na kĩrĩra nao matirakĩmenya no kũmũra akĩrĩ gũtwarĩra ndagĩtarĩ wona handũ handĩkĩtwo circumcision services available rĩ ndũmũingĩrie kũu ona ĩragwo atĩrĩrĩ atumia arĩa angĩ we naĩ nĩkĩ kũrua karĩ kĩ mũingĩrie thibitarĩ yothe ya government mũtware Kenyatta nĩ maina canjarĩ ĩyo agathiĩ agacoka ageta atumia aratake magoka makanyua matangarĩ kuma hau nako kahĩĩ kau gagathiĩ kũhika mũrĩmo atuĩtĩra ũhiki mwangi wakwa nĩ arahikio nĩ kĩnũthia magaikanĩria kũrĩa Zimbabwe rĩu nĩ mwana mũciarana ndagĩteagwo rĩ atĩrĩrĩ gakoya ũhoro mũthuri getha ũkamenyaga kũrĩa mbũri atereire kĩ atereire mũria ũguo akĩrĩ guo kũrĩ na nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ